Ngatho muno ni undu wa gucoka. Triza ni atiga andu makiaria thutha wake kuonekana ta acokereria gukorwo address ndeto ciĩgie kihiko kiao na Karangũ wa Muraya before kiundu kiria ningi Triza acoka gwika muthenya wa umuthi. Hau kabere ni arakoretwo akiuga she blocked Karangũ from all her social media na koguo matiaranagiria undu riu watigire Karangũ in a good position ya gukorwo introduce Carol Kim muingi-ini ta mutumia wake. Triza koretwo akirite muno atakwaria ciao na Karangũ undu utigite andu manyoteire cai wao muno. No riu Triza ni atiga acokia ici na njira ya mwanya muno. No before ndenderithia ici makiria, make sure ni urahihinya gakengere kau niguo hingo ciothe twa post video ugakorwo uri wa mbere gukinyirwo. Karangũ wa Muraya gukoretwo agiukirirwo thutha wake gukorwo agicokereria micango ya guteithia aria mahotetwo ni ndwari, na ni agukoretwo agiukirirwo thutha wake kwira fans mateithiririe na gukinyaniria iriko ciao about kuruta mbeca iria makoretwo makiranira guteithia murwaru umwe uria atwarite kuria India niguo akorwo akiamukira urigiti. Na Karangũ ukoretwo akira fans ake makinyanirie mabataro macio ma mbeca kuona mathie kuria India. Mabataro ma mbeca iria irabataranika niguo urigiti ucio ukorwo gikinyanira ni wongererekete muno, na koguo ni marabatara mbeca nyingaingi. Na niho Karangũ agikorirwo akiukirirwo ni some of his fans aria mataku understand gitumi giake guthie na mbere na guthingiriria andu marute micango iyo. Triza thenge wake gukorwo ekireire na atakwenda kuhutithanio ona hana ndeto cikigie kena Karangũ wa Muraya. Triza thenge wake gukorwo akirite na atakwenda kuhutithanio na ndeto ciake na Karangũ wa Muraya ni akorirwo agiukirirwo ni murumiriri wake umwe uria ukwendaga akorwo akiaria na akorwo akiaddress ndeto cikigie kihiko kiao na Karangũ wa Muraya. No uria Triza akorirwo address niguo agitiga andu makiaria. Murumiriri uyu akwandikire Triza akimwira wona Karangũ ona thina o wothe mwaka uyu wa 2026 she will be the first suspect. Na Triza agikorwo agicokeria murumiriri ucio na maruru maingi muno, acha Mr. Muraya akuwe missing 2026, you will be the first suspect juu izi vitisho hapana. Na ke Triza akorwo agicokereria murumiriri ucio, mimi uoga niliachia bibi yako. Ndeto iria Triza agikorwo agikira nacio gaturumo hari we kuhutithanio na maundu maya makigie muturire wa kihiko kiao kiria giathararire na Karangũ wa Muraya. Make sure you turn on your notification na ukahihinya gakengere kau niguo hingo ciothe twa post video ugakorwo uri wa mbere gukinyirwo. Tucemanie na next one.